Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mwanya kĩa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Ũyũ nĩ Elizabeth Wanjira na ndĩragũtwara nginya kũrĩa aikaraga na kũrĩa arutagĩra wĩra wake mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Wathe wake nĩ wa magũrũ na waumanire na kũgwa arĩ thukuru arĩ oro mũirĩtu wa ũkũrũ wa thĩ. Wathe wakwa nĩ wa magũrũ, I mean mũgongo, spine, nĩ ekoragwo na thĩna na umanire after kũgwa ngĩkurũti thakame mũgongo, na nĩ process tondũ nĩ ndanjĩrĩirie process 206 na nginyagia na hau na nginya harĩa nginyĩte ndirĩ ndagĩa ũteithio ona korwo nĩ njĩkĩtwo operation rĩa mbere Kenyatta, no after operation gũtiakorire successful, no nĩ nderirwo nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthondekwo, no kĩrĩa nderirwo thiĩ India, no ndigĩtuĩkĩte wa gũthiĩ tondũ wa mbeca. Mũthenya ũrĩa ndarĩ thukuru ngĩrũga high jump nĩ ndagũire, no ũrĩa ndeigirwe no karuo yani o kanini tu mũgongo, na nĩ ndathuguaga gũthugua, no rĩu ũndũ ũcio wokire ũthiĩte na mbere o hanini na ngiuga nĩ gũkinya 207 ngĩremwo nĩ gũthiĩ biũ na ngĩremwo nĩ ndathire na ngĩkwo assessment na ngĩgĩa kandi ya disability, na no njuge nĩ disability tondũ nĩma ndingĩhota gwĩtwara na magũrũ ta ũrĩa angĩ metwaraga, yani nĩ maũndũ maingĩ tengĩhota tondũ nafsi cianjĩtie gũkua kuma haha gũcoka na thĩ, koguo nĩ hinya mũno gwĩka maũndũ arĩa angĩ ũrĩa mareka. Gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ. Nĩ ndatigire thukuru, ndiathire na mbere na thukuru tondũ rĩu nĩ ndatuĩkire nĩ ndanjirie gwetha Joy Town thukuru, no ndiabaurire, na kumanagia na hau nĩ ndanjirie rĩu gwetha ũndũ ũrĩa ingĩteithia naguo, ngĩanjia gũkĩndaga andũ njuĩrĩ, maũndũ ta macio yani, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro gũkũ nĩ ũndũ wa kwĩyethera. Nĩ mũtũrĩre mũritũ, eke njuge nĩ mũritũ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore angĩ nĩ megũgwĩtĩkĩra, angĩ nĩ megũkũmena, angĩ nĩ megũkuona ta ũtarĩ mũndũ, no wĩtĩkĩrĩte ti mũritũ. Rĩu atuire itua rĩa kũruta wĩra ũrĩa angĩhota kũruta ona ategwĩtwara na magũrũ make. Wĩra ũrĩa ndutaga nĩ kũhũra nguo ta ici, andũ magoka makandehera nguo ngahũra, makandĩha, ngona cia kũrĩha nyũmba. Takĩmuone rĩu akĩhũrĩra andũ nguo. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Buroti ĩrĩa ndaikaraga rĩu tige ĩno ndĩrĩ, buroti ĩyo nĩ hena andũ maikaraga hau na nĩma ndamerire niĩ no hote kũhũra nguo, na rĩu okorwo nĩ ndĩrahũra ciakwa igathera-ĩ, nona mũndũ nĩ ekũhota kũrehe ciake na ndĩciĩhũre ithere. Ĩni na kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyone wĩra ũyũ nĩ mwega tondũ nĩma ingiuga atĩ nĩ kumĩra nĩ kwaura mbura nĩ ngũthiĩ wĩra ta kambĩ, nĩ ngũthiĩ wĩra yes, no nĩ kwaura mbura, no na wĩra ũcio nĩ wathira nĩ ndarĩ njigĩte wĩra wa gũkera mboga, ũguo ndeigire wĩra ũcio wokire ũgĩthira tondũ wa kĩ? Tondũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ harĩa ndĩrathiĩ nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ nĩ ndoro, ngĩona at least wĩra ũyũ nĩ mwegega hanini, yani no ta Ngai, na nĩ ũndũ nĩ ndĩciĩhũraga na igathera, na nĩma tondũ ndahũra ti niĩ ngwanĩka, kwĩna ũrĩa ũkũnjanĩkĩra na mationaga ũguo na matigagwo ũguo atĩ nĩ igũtangatangwo nĩ andũ aingĩ, nona rĩu nĩ hũraga na igathera. Kĩraĩ nĩ 300, kĩraĩ kĩmwe nĩ 300, na nĩ ngũhũrĩra andũ erĩ mũthenya kana rĩngĩ hũre mũndũ ũmwe njigue mũgongo nĩ warehe thĩna ndigane nacio. Na to kũhũra nguo, aca, nĩ nginya mawĩra mangĩ arĩ oro haha gĩtanda-inĩ gĩake, kũrorera andũ ciana ciao kĩmũthenya na gũthondeka mĩgathĩ na indo itiganĩte. Hena buroti harĩ ona angĩ bado marĩ na ciana, buroti ĩrĩa ndaikaraga na nĩ mandigagĩra ciana icio, na no menya rĩu ũngĩikara na mwana wa mũndũ wone mwana nĩ acenjia kũringana na ũrĩa na harĩa akinyĩte, nĩ ũgũthiĩ ũkĩaragia ũkiugaga handũ hana nĩ harĩ daycare na daycare ĩyo nĩ roraga wega, koguo na matiramaka nĩ mekũndehera na mwana ũcio rĩngĩ nĩ arauma nja, no ndamera rĩu nĩ mwandigĩra mwana angĩtua kuma nja ya gate, no matiramaka nĩ ũguo tondũ nĩ manjĩhokete atĩ nĩ ngũrora mwana wega. Ũka nĩ cigũikara haha, okorwo nĩ haha tũrĩ yes, kana njige mattress, okorwo nĩ gũkoma
ona ndarikia korwo ni kumahe irio megũikara haha irio ngũciga haha round o mũndũ ngamuhe ciake okorwo ni kuoha mwana ni gucenjia ni nguhota gucenjia mwana riria twamurehere nguo turi andu atatu muthenya kanana he mundu watinda guku akirugama mundu wina maguru meri wina moko meri mugima ena ugima wa mwiri watinda bara agithiururuka uguo atangiona mbeca iria Elizabeth aringiria hwaini andu aingi ni mahithaga andu aria mena mawathe muno no twaririe we wina mundu wina wathe kana we wina wathe itikira tu kumira na kĩega kĩrĩa gĩaku kĩnini gĩtigaru ona angĩkorwo nĩ twara tũtatũ tũtigaru tũrutithie wĩra na nĩgetha ũhote rora mwĩrĩ waku wone nĩkĩ gĩtigarĩrĩire angĩrĩ ti mwĩrĩ wothe ũkuĩte tondũ tũrĩ ona muoyo na marĩ ona muoyo no nĩ harĩ na kabati gatigarĩte we ũtigĩti kũgũrũ kũmwe rutithia kũgũrũ kũu wĩra we ũtigĩti guoko kũmwe ona no wenjane no wĩke maũndũ maingĩ toguo tuona Eliza nginya nĩ atumaga atumia njuĩrĩ nĩ acukanaga njuĩrĩ tondũ moko make me sawa magũrũ nĩmo matarĩ sawa nawe ta wĩrore kĩrĩa gĩtigarĩte nĩgetha ũkĩrutithie wĩra na nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũngĩũka gũgũsupport agagũkora wĩ handũ arauga we ndangĩgogoia atĩ tondũ ena wathe aca tondu ni njui undu wa mbere ni njui ati wathe to nginya umire uthio kahoe moko mako mena hinya no hote kuruta tu maundu tuingi koguo riu hatire bata wa guthio uthiururuka ngihoyaga na ndina hinya guku iguru na ni ndirenda aria angi ona mo mamenya atiriri uguo hana wende uguo hana na no urute wira munene uguo hana mundu engiumira ndengiaga wira ona nie ngiuga ni kumira uguo ndingiaga wira reke njuge wira ni muingi ona nyumba ngithiururuka ogitagia nie ndithiururukaga brot ngiuga ni ndirahura nguo wira ni kungorongoraga enake o ciana maguru kungithia atia engitwe ni kumira aguone nona ni ekuhota kwinyitirira muturire-ini na atige kuga gutire mawira na matige kwimena angi mareuraga ni undu wa tumaundu tatu uguo ni undu gutire na mawira nona maruga gutire no wira wikuo ungithie kwa mundu tindi ukimuthambiria nyumba ni ukuona igana ungithie umuhurire ni ukuona igana ungiiga ciana ithatu hau mwana umwe ni ciringi 50 ndungiaga o kindu gia kuhe ciana ciaku koguo riu ni undu ucio ni ungenagia no ndoraga andu aria mena mawathe no undu ucio ndanjiririe na kawiru ciaga kanini ndathiururukaga njukumitwo ni muiritu uyu wona ya mwana na ni ndakinyiririe andu aingi o kuigana andu 23 na ngimacokaniriria aria mena mawathe na haria tukinyite reke njuge no riu ndineno ndaheirwo ni mweshimiwa Koimburi ni ndirathiururukanga nĩma nĩ njega na ni ndirahota kumakinyira makiria na ngamacokaniriria tukahota kwaraniria kumahe kirigiriro tondu ingi nĩma ni makorwo makuite muoyo ngoro no ona mundu uromamiriria no mahote guthie na mbere na muturire kwana hau tukinyite reke njuge ni thiururukite thiete wathe tikwiremwo nĩma ngathie nginyagia Juja na tukagia na nginya certificate ya ngurubu iyo na haria tukinyite riu muoroto uria twinaguo ni takorwo no hote kuona handu yani handu tungihota magokaga tugacemaniria ho ona takorwo mweshimiwa no ahutio ma atuthondekere handu kwa nyumba turicemanagia tugaikara hau tukaraniria ndimarute wira uria nduta njikaga gutuma bagos uguo undu ucio no ukenie ngoro yakwa muno na no ngene ngiona mena muoyo toria ngorogo naguo wa kwiitikira tondu ingi matietikirite ni no riria marona henake ahana uguo na ni aramomiriria ni makorogo na rucio rwao arauga ena kĩoneki kĩnene ma muturire-ini wake nimenyaga muthenya umwe no ndikorwo ndi handu ti haha ndiri handu hanene muno tondu mwihoko wakwa ni nyume haha nyone ni thiete India takorwo no ndeithiririo nginye tu thibitari thondekwo ukorwo ni ndireka maya mothe hano ina rekorwo ni ndiretwara koguo ni ndina kĩoneki gia guthie haraihu ona family ndina kĩoneki no ngamigia muthenya umwe ni turabuatirira kumenya ni atia gite kiu twana mundu kiramuteithia na uria arathi na muiritu uretwo Eliza ni tuona nama no arathi na mbere guteithika na gite kiu na to uguo wika ngwiciria wathikiriria rugano rwake ni arabatara ona uteithio makiria na kwina bill irariririo kuria bunge na irarehirwo ni muheshimiwa George Koimburi uhoro wa kurihagira andu aya matehotete kandi ciao tondu ringi ni ugukora kiria kinini athukuma kwina angi matarathukuma
kwĩna angĩ meremetwo nginya moko na magũrũ kinya meciria na matingĩthũkũma, but Eliza nĩ amĩkĩte, nĩ arahota gwĩthũkũmĩra tũbeca tũnini, maybe no one gĩa kũrĩa na no age gĩa kũrĩha kandi. Nĩma atĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩma Wathe ti kwĩremwo. Kĩega kĩu kĩraruta wĩra, ũngĩkĩrutithia wĩra nĩma no menye Wathe ti kwĩremwo, tondũ niĩ nĩ nyonete Wathe ti kwĩremwo na moko maya makwa. Wathe ti kwĩremwo nĩ tondũ Elizabeth nĩ atuonetie ona ithuĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ atũkĩrĩte, tondũ ithuĩ nĩ tũmũrĩhagĩra nguo na no tũhote kwĩhũrĩra. Nama Wathe ti kwĩremwo, na program ĩno nĩ ĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ na nĩ ĩrĩ mĩoyo ĩrariũkia, kũrĩ andũ mangĩrakuĩte ira no ũmũthĩ meho nĩ tondũ Wathe ti kwĩremwo, na nĩ marathi magĩthomaga na makamenya Wathe ti kwĩremwo. rũgano rwa Elizabeth Wanjira kuma itũra rĩa Murera, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wĩira mũiganu kũna atĩ Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.